Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kĩheo TV, nĩtwacokereria gũkũ nĩgwo Kĩheo TV, na ta ũrĩa tũrĩ na mũgeni witũ na nĩ waigua rũgendo rwake, na nĩ twacokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nawe thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku kũrĩa namba itũ ya SMS TV-inĩ yaku, kana kũrĩa mwena wa Facebook Kĩheo TV, kũrĩa kwa John wa Gĩthomo, na kũrĩa kwa YouTube ya Kĩheo TV. Watwandĩkĩra SMS yaku na ũgĩkorwo wĩ hau wĩna rũgano ũngĩenda tũshare nawe, kana no wende gũkorwo tũshare gũkũ gwa Kĩheo TV, kana wĩna ũndũ ona he handũ nginya kũrutĩte ya gũkinyia handũ, ĩtigĩra gũtwarĩria, na watwarĩria kũgerera hau Facebook yakwa MC John wa Gĩthomo official, nĩtũgũkorwo tũgĩtwara nawe oro wega. Asante sana, karibu sana oro rĩngĩ. Nĩwoka rĩu nĩwakinya, nĩwatua matua maku magĩcagi. Watwĩra waumĩrĩire Gĩthũrai. Ndaimĩrĩire Gĩthũrai na ndaimĩrĩire ya 44 kana ya 45? 44. Okay. Gĩthũrai ndaumĩrĩra ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa kwendagia njuĩrĩ wa distributor. Ũcio nĩguo wĩra waku wa mbere rĩu kwandĩkwo official, tiga marĩa mangĩ mairia. Tiga macio, tondũ macio na ndiakĩrĩ na ũmenyo. Wĩndĩ wĩna mĩaka ta igana? Rĩu ndandĩkwo wĩra ũyũ wa njuĩrĩ na mĩaka 19. Okay. Arĩ wĩ mũnene. Ndĩ mũnene rĩu, koguo nĩ ndĩramenya ĩrĩa onete ĩyo, ndĩrahota gũtabautisha maũndũ. Na niĩ ndathiĩ Gĩthũrai, before njũkĩte Gĩthũrai rĩ, niĩ nderaga mami, nĩ ndarathagĩra mami ngamwĩra niĩ ndaimagara mami rĩ, ngagwĩkagĩra ũũ no, na ndũkagũraga indo cia nduka-inĩ, koguo nĩ niĩ ngakũrehagĩra. Niĩ ngiuma mũciĩ ndarĩ na kĩrathimo gĩa aciari, ona kĩoneki, mũno kĩoneki nĩkĩo kĩandongoretie, na ngageria kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire. Ngĩthiĩ, harĩa ndathire, ndarokire rĩa tene mũno, tondũ kweri twarĩ na andũ erĩ mabataraga wĩra ũcio. Koguo gũkĩra ũrĩa ũgakinya mbere rĩ, no kwandĩkwo wĩra ũcio. Niĩ ndaimire mũciĩ tene mũno, ndaimire mũciĩ thaa 10 nĩgetha hote gũkinya haha thaa 1, mũndũ ũyũ mwene wĩra oka kũhingũrania kũngora hau, na akĩngora hau ndĩmwetereire, na reke njuge favor ya Ngai nĩ andongoretie mũno, na ngĩgĩthiĩ niĩ ngĩgĩtĩkĩrĩka. Ũyũ ũngĩ agĩcoka gũka wĩra rĩ, akorire nĩ already wĩra nĩ heirwo, na niĩ ndiagire kũmwĩra ndirĩ na gwa gũikara, no nĩ ndakeneire Ngai mũno, tondũ sister yakwa ũngĩ nĩ anyitire o kũu Gĩthũrai 44 na akĩhe nyũmba, akĩndigĩra nyũmba ya gũikara. Ke njuge nĩ ndaikarire wega, maica magĩkorwo me mega mũno, tondũ nĩ ndĩra earn, na rĩu merirĩria marĩa niĩ nderiragĩria magũteithia aciari rĩ, makĩambĩrĩria gũkinyanĩra, na ũrĩa niĩ nderathagĩra ona itarĩ kĩndũ, ndahana mahĩndĩ momũ, no nĩ ndagiaga na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe Ngai no ageka ũndũ na hote gũteithagia aciari akwa. Nĩ ndariragĩria mũno makĩria, na Ngai akĩhingĩria ũndũ ũcio through kũmweterera, ona kũmwĩrĩgagĩrĩra na kũmũthaitha mũno, na reke njuge Ngai nĩ aiguaga mahoya ona agacokia. Koguo niĩ ndandĩkwo wĩra rĩ, ndambire kũheo 5,000, na ngona nĩ nyingĩ mũno. 5,000 nĩ nyingĩ we, ndirakĩhota kũrĩha nyũmba 2,000, ta makandahea mami mbia ngetiga ũguo. Koguo ona ũhoro wĩgiĩ kũrĩ, nĩ ndahĩtũkaga kũgũra gĩtheri gĩa 10, tondũ ndendaga kĩoneki gĩkĩ ndarĩ nakĩo rĩ, gĩkĩ atĩa gĩkinyanĩra na kĩhinge atĩ ndĩrĩteithagia aciari akwa. Koguo niĩ ndiambire kwĩona ona ndieyumire, niĩ ona ndatũrĩte ndĩ nyika ũguo, tondũ nĩ ndendaga ũndũ ũrĩa ndarĩ naguo rĩ, ũkinyanĩre, kwĩyũmia biũ. Warũkũraga thimũ kega atĩ nĩgetha rĩu niĩ ndatũrĩte na kabambe gatarĩ na button, no baba gĩkĩnjiguĩra tha gĩkĩhe thimũ ka touch screen, at least ndige gũkorwo ndĩ analog, angona akaĩ ndĩ na short handũ, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũrathũkũma na ndũrahota gwĩka atĩa kwĩgũrĩra thimũ. Niĩ wĩra nĩ wandwara wega biũ, o nginya ndagĩka ya mũthia yakwa kuma, no itaimĩte rĩ, nĩ ndona people. Rĩu hau anga nĩ hoka wona people nĩ boyfriend kana nĩ mũndũ kana wamuona atĩa? Niĩ rĩ, nĩ ndatũrĩte thaithĩte Ngai baba. Rĩu ũrĩ na mĩaka 19 ũkĩona people? Nĩ ndarogia. Rĩu nĩ ũthiĩte? Nĩ thiĩte, nĩ nginyĩtie mĩaka 20, 21 hau ũguo. Na niĩ nĩ ndahoyaga Ngai ndigĩke maũndũ marĩa marekwo nĩ aya angĩ. Ũhoro wa ũhiki rĩu ũkĩamba ũkĩũra. Amba ũhorere, tiga ihenya. Ũkumuona atĩa? Nĩ customer wa njuĩrĩ? Nĩ hau rĩu. Kana nĩ mũkĩinũka mwacemania ĩ? Kada yahĩtũkagĩra hau mũthenya, ũkona kairĩtu kerũ, koguo niĩ ndonaga guoko ũguo, no niĩ tondũ ndiendete no kũwave. Niĩ ndiendete ngeithithia mũgeithĩkaga, tondũ ndamenete mũno niĩ mũndũ ũranjogotha, tondũ onaga rĩu anjogotha rĩ, kĩoneki kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo gĩa gũteithia mami rĩ, gĩtigakinyanĩra, tondũ niĩ nĩ ndendete mũno na still mami nyũmba yake ũrĩa yarĩ rĩ, ĩkorwo ĩ kaũndũ kega kangĩ kega. Koguo rĩu ndoyana nake rĩ, ko ya gũka kũndia mbeca, koguo ndarĩ na korimũ, kawana na guoya, koguo ndiendaga, nĩ aikaraga mũno akĩnjogothaga na Janega wĩvu na we ndũramĩcokeria. Ahĩtũkaga nĩ ta
nita ndina spark akahituka hau thaa ingi mathaa akahituka thaa 7 ntandoci ndakoragwo nayo akoya guoko ni ndona kaigua rure niki arangeithiria koguo ni ngaigua ngoro yakwa mumenete na njira nene muno tondu ni agutuma kioneki giakwa kiure so tugikara uguo ria muico ri niguo erehire nduka-ini erehe mdoci ari hau akihingira ritho na akiuma akinjuria niki ucio kwendaga ngimwira ni njire kuroraga ingi nao ni yaga no ni ngoro-ini yakwa ni ndiramenya kiria we mwene onete menete itunda ricuhite haha ti njuire arenda kugura ni sura no riwira kati sura ya thao yero ni arakiona tondu ni kuma ndi munini ngikoretwo ndi mweru agioka riu ria muico ri we ni anjuhangire we ta mieri ino guo ngiregaga tondu ni kindu kiega ni kiri thogora no ti ati ni ahuti uguo nani ndimuogokerere no nginya kitu kiega ni ndakiragwo imwe ndetaka kasu sio tu alikuwa nasema tu ngiuga ndikuya uguo ndiraro ndi muthaka tango ni ndietidia utuire ngo na ndiona akahe kindu to ni ndigiagire gukua gikunia eke ngwira nderete gwikira gitomboi ndathunaga mubuto ugakinya ho to ndio ndekiraga hindi nduma mukurino hindi ndiri mukurino ngi na kiremba ndathuna kuguru kumwe na sports koguo na ndu ni manjitigiraga muno tondu ni mundu ajogotha ndigwa taingi muringa ajogotha unjurie ki so nje kufanya hiyo kazi na reke njuge tugithie uguo na kanda yakwa nginya ndagika ya muthia ni muthuri kire marume ni kigariure na ngikimenya riu hani ndona kanda riu hikiria hingaritho nathie na nethira no ni ikaraga agicoraga hau to ni arakiona mundu ni ndagika ya muthia ngiona reke ndimuthikiririe ni ngikimura ni thuire muno guthie kirabu-ini ni ndukundeti undu ari kirabu aca oko ni nda tucemanie handu ha open kamukawa akiuga ati ngiuka gwaku ngimuroroka gwakwa gukigira ki na tutiaritie kana tukimenyane ni nditigirite muno mundu agiuka gwakwa no finally agiukirio gwakwa ni agukaribishwo na itamui o nyumbere yakwa ayoka ni oire wahetwo ni sister yaku oya ndahetwo ni sister yakwa nuko ni kuo ndiru ndakaribisha mundu na agituika ni mundu wakwa niyo kari twambire tukiaraniria ni ngikimwira uria ni itendaga na uria ni nyendaga akinjira nani ndirenda mutumia tawe ngimuria urandu mutumia na nduiguite kana ni ndirenda gutuika mutumia tugikiaria wendo ndugukorwo wi hau mahinda ni meguthianga wakinjwa riu eciririe to ndamwira nyumba yakwa twaranirie ri hena uria riu he gukorwo ariukaga kuo ni ngimwira guku nduri ukaga ndaigua horo waku na ndaumenya na wauha mundu uria wagiriire njambire kumuhe kiugo ngimuhunjiria akiona haha hena ngai we muhonoku ndire muhono we ndoria we yati muhonoku no ni ndire muhonoku biu no ndina kiugo kia ngai thiini wakwa ingikuhe ona maundu maria gweciritie mambe makweherere wone ni mundu ungi tofauti tondu ni rugano ruria njerire anjitire ciko ni ngutwiritie muno ona ngigakinya ni gugucogotha ni nguona akinjira no yamea ni ngumaga thutha wa hinga wira ugathio nyumba ndire ndona ukiuga mahandu ingi na gabara gaka ni takena nginya makinya maku tondu wauma nduthia kundu kungi ni ngikimwira ni kuringana na uri ni hena kindu ni imite na siwezi ndingenda kwihugura tondu ni nguteki ni ngutetha ha wakwa ni ngikimwira nikio gitumaga ni ndaima nyumba thie wira-ini na ndaima wira thie nyumba uga ukiatiriri gwakinya atiru ni uguthika kahiko-ini kihiko-ini ni twatindika nawe wakinjuhaga na kuhuraga thimu na ni twakinyire handu tugacemanagia twacemania akinjira ni ndirenda mutumia na ungiona ni wega ri no ukindware kuri aciari aku makimenye kimati kwa ihinda riri no ndacokire ngiororo wa ngoro ngikimutwarira aciari akwa onoko ni ngoro-ini yakwa ndiendaga ni kuhika ndathie ngira mami ndina mugeni na ngikira baba kinuke ndina mugeni ndathie ri ni ona itamu introduce ri na miakinjira kuringana na uguo murarorana ni mami ni kuheherera o ni muthuri waku ni ndendete andu iru na charari muno nari muiru koguo na ko ni kwa ngoro yake ni tondu ni muiru nona ni ndiendete andu eru tondu na ri muiru na mwikirire urekagira ri akagira sport na jeans na gathuna shati muko so undu ucio no tumire nani ngaigua ni ndiramukuha kuhiriria kuringana dressing code yake guthuna shati moko
akili ma yanjũragaga ma Au akaba niko ndioi niguo ndimona kendete guthina mucati nĩ kitakuonire tutioyaine ngĩenda andũ ngorwo nocio ndĩnake nĩguo nĩ nyendete ũkorwo na ũcio na reke njuge rĩu kada kũringana ũrĩa athunaga moko ũguo na jeans rĩu ngĩkorwo rĩu nĩ ndambia kũmĩenda tondũ ndendete mũno dressing code na mũndũ wĩkĩraga kobia na unfortunately we ndekĩraga kobia na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩra mami ũhoro wa mũthuri na no na mami namba kũmũintroduce nĩ amũkĩra mbere ona itamwĩrĩte nĩ mũthuri wakwa tũgĩkĩaranĩria na mami akĩnjĩra kũngĩkinya nĩ guonete wega rĩ niĩ ndigũkũgirĩrĩria tondũ wandehera mũthuri ndinĩwa nĩ kũrũrororũra na mami na baba magĩkĩnjĩtĩkĩra ona makĩmwĩtĩkĩra ti kuga atĩ tondũ nĩ twendana wendo gũkorwo nĩ tũikarire we tũgĩcoka tũkĩambia kũgiana wendo ndwarĩ hau na reke njuge nĩ kĩhiko gĩakwa gĩtiarĩ hau tondũ twaikara nake tũgĩkĩona nĩ wega nĩ indo ciakwa ndware mũciĩ nake agũre indo rĩu tũkĩambĩrĩria maica ma mũthuri na mũtumia first nĩ ndamũtwarĩra aciari ake tũgĩkaranga nake akĩndwarĩra aciari ake tũgĩgĩthiĩ nake mamu wao makĩnjĩtĩkĩra na andũ ao makĩnjĩtĩkĩra rĩu tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre ke njuge niĩ kĩhiko nĩ kĩani disappointed ũndũ iteciragia na ndieciragia nĩ ngakinya hau kũringana na mũndũ ũrĩa ndendete wa mbere akinya handũ ni disappoint na tũtigane tondũ nĩ twatiganire kĩũndũ iteciragia o ũcio na ngoro yakwa ndeciragia atĩ niĩ no ngorwo ndĩmwendete ũguo rĩu mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa tũikarire kĩndũ mĩaka 5 nake ndieciragia no anjĩke kĩũndũ kĩna ruo ũguo na tũtigane niĩ reke njuge twĩna mũthuri ũcio ndagereire maũndũ maritũ mũno kĩhiko-inĩ it was so challenging nona ndĩ mũnini na bado wĩ kĩhiko-inĩ niwe nĩ arĩ mũkũrũ hanini kũngira koguo niĩ ndarĩ na wana no ndoyaga wana wakwa tũgĩgĩtuithania ũguo na mathĩna ndarĩ mũhoi mũno still na niĩ Ngai agĩtũrathima mũthuri wakwa akĩwini betika nĩ akũwini nĩ irĩagwo akĩwini milioni inya niĩ no nguo niĩ ndarĩ twandĩkaga maũndũ ũrĩa tũgekaga na kũhoya nĩ ndanyitaga ngahoya ndatũrĩte wĩra nĩ handũ hakinyire akĩrwara koguo arwara nĩ ndarĩ breadwinner nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo na tũgĩtirithania nake piũ mũrwaru nĩho ngũcie kwambĩria kũbeti rĩu ndĩ mũndũ kengũhe karũgano gake ikara nyũmba nĩ ona mbeca cia kũbeti nĩ ndĩramũhe tondũ ikarĩte nyũmba athimirwo akĩoneke na TB stage ĩrĩa njũru mũno makĩria koguo rĩu nĩ niĩ ndĩratuĩka nĩ maũndũ mothe nĩ ndĩreka nyũmba tondũ ndehota gũthiĩ wĩra athimwo eragwo nĩ H pylori no Ngai mwega nĩ hokire andũ mathimana hau Gĩthũrai akĩrwo na nĩguo kuorakua niĩ rĩrĩa breakire news nĩ ndonete njuĩrĩ yake yambia gũtani ngarigwo nĩkĩ thĩna wake nĩkĩ haya athimwo tũkĩambĩrĩria treatment thibitarĩ West na tũgĩũka ũguo akĩhona he ũndũ angĩhota gwĩka ngari nĩ ya rũni no narĩ harũni nĩ niĩ nĩ ũreka maũndũ mothe ma nyũmba twĩna ngari ya rũni nĩ ndĩramũrĩhĩra aikarĩte hau nyũmba gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra kenjuge Ngai nĩ ahete ngoro nene mũno ya kũmwenda na hana atĩa ndĩmire ndĩmũrumĩte nĩ ndũgamagia ihoya mbere ya Ngai mũno na nĩkĩ gũcũngĩrĩria mũtigane kana no we mũtiganĩte kana mũtirĩ mũratigana rĩu nĩko twerekeire kĩrĩa gĩtũmire tũtigane nake ndĩramba gũkuonia harĩa thĩna twambĩte kũrĩa tũgĩcoka Ngai agĩũka agĩtũhe ũndũ ũngĩ mwerũ agĩtũhe milioni 4 through kũhoya na gwĩtĩkia Ngai na kwĩyuma ikeno rĩu niĩ ngĩtuĩka nĩ niĩ gĩtugĩ gĩake andũ nĩ mamũrejectire so nĩ niĩ na aciari ake bado macokire magĩkua nĩ niĩ rĩu ndĩnake ndĩ nyina ndĩ sister yake na ndĩ mũtumia wake ndahotete gũthaka role icio ciathatũ na Ngai mũno nĩ wandeithirie mũtharaba wakwa ngĩũkuo ngĩringia Gorogotha nĩ ikaraga nyũmba atarĩ na ũndũ areka ngari nĩ ĩbatiĩ kũrĩhwo rũni 16,000 o mweri nyũmba ĩrĩa tũraikara nĩ ya 8,000 na mwana nĩ arathoma tondũ ndahetwo nĩ ndarathimirwo na kana ga kairĩtu na macio mothe nĩ ndekire through nĩigua mũtumia ngatha na mũtumia wendete mũndũ niĩ ona andũ aitũ nĩ mangĩraga nyume kũrĩ we ngĩra Ngai ndũkareke baba ndĩmũtige mũrwaru nĩ kaba tũngĩgatigana ena ũgima wa mwĩrĩ na ena thayũ ahote gwĩka atĩa gwĩthũkũmĩra no ndikwenda kũigua atĩ nĩ akuire Ngai ũkandĩhia muoyo wake baba nĩ ndarega tũgĩikara ũguo rĩu ngamũmagĩrĩria ngamwĩra we wĩ wa bata mũno no hana atĩa imagine nginya ũhoro wĩgiĩ rights cia mũtumia niĩ ndiacemanagia nacio tondũ nuna ngoro nĩ rahũra akaruta thakame na njĩra nene mũno koguo niĩ wa gĩthomo ndagĩrĩire gũkirĩrĩria na njĩra nene mũno na kũmũkirĩrĩria ndĩmwendete o kũmuonagia nĩ kũrĩ rũciũ ona warwara ũmũthĩ no ũkahona ngĩũmia hagĩkinya handũ niĩ ngĩtiga wĩra
riu ngiambia guikara nake ndimu observe tuge ni akihona twambie riu hau ni hau ndenda gugutwara ni ahona through maundu maingi ahona ri ni twambetaga betika aikarite oguo ri akinjira akihurira thimu ndari nja ta hiuha nyumba ndoka ri akinjira to ya bairo na karamu wandiki na ibuku na karatathi wandiki andika 4 ngiandika 4 ngicoka ngimuria milioni 4 ni kurota urarota akinyonia betika ni ona ni atumirwo message ni awini na akinyonia account yake ina mamilioni ai we riu ndecirĩtie riu muturire wakwa ni wagaruruka ndecirĩtie riu maundu maria ndĩrirĩirie ni tugwika ni ucio na mucene wakwa ngimwira tambe tuhoe tucokerie Ngai ngatho to ni atuhe kiria tuturite twerirĩirie ni tukugia ngari ni tukugia ha gwaka tondu riu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩakwa tamunyitaga muno tugathaitha Ngai wa gĩthomo macio mari merirĩria makwa na meciria makwa ni agia mbeca icio hau niho thina wakwa karoho ni geguka ni karoho ru gakuhinguka maitho ni ahinguka aha natekira toothpick maitho we ndaragia nginya ni ngwitwo eno ethia na maguru mana eno hiuragia mutongoe ndaria ndama ni aririkana kinjira kiu niwe warite na Ngai tinie kiriko kiu ni anjiraga ni na Ngai wakwa wa muririkania kule mori ni waririkana mathina maria turite tungigakinya haha umenye kindu giothe kiumaga maruini baka gugitumira uria Ngai we mwene endete kana irikaniro iria twarikanire gigacoka hau na gutire gweteithia ugeteithia ni wa githomo ona kwina mbeca ici ona kabarira twari na thina gukira hindi ari na mbia akigura ngari ni na akigura ngari na ndiramenya ndirerwo no ni hari na maandiko na tukahura mundu signature mari na kirore ndigeko utariho ndikagura kino utariho ni acokire akigaruruka na njira nene muno kembia kuona riu ni urugari ni wa muingira bia sikire account yake ndikana athuri urugari bia cia muingira heka urugari mugia mukariganirwo thiothe kaundu nyonete ungikinywo ni ariganirwo haria tumanitie na kumutirira ndimutirireire onginya account yako ikidrainwo mundu takinyaga nyumba 8 kembia kuingiraga nyumba 8 aya mundu tanyuaga njohi ni amenya riu ni kunyuaga njohi aya mundu ndanyuaga no ni ambiriria kunyua ukaigwa riu aroyana na andu aya anene ati tondu nigetha angikona thina meke ati mamutiririre ngimwira tacokia meciria maku na thutha haria twari tutiari nacio anene twari nawe no ririkane maithori twanaririra Ngai aturathime twariganirwo niki ni wa githomo kwari uguo ni ndahiukire ikofi ndirenda kuigua horo nginya wa Ngai riu niwe we ni tari niwe wehe ningihoya Ngai ahe gukiririria muno na njira nene muno no ni ndacokire ngiona haha tiho nie ngimwira reke ngwire nie tutikugianira mbeca ciaku tondu na nduru ndaheire ciringi ugukuhe hari milioni 4 hari milioni 4 ndaheire ndari ona ndaiguthi kwanyu kana gwikigura kindu ona gutiri nyagorire kia na akigura ngari agora iru ndakiona ru ni akinya no akiri wega akiri cianyu ndira ni cito ni ciake tondu korwo ni cito ri tungiathia tugathogora kuringana uria twahoete ni angianjira hehe na kindu ndirenda kugura tukanjadiria na tukirana ni wega kana ti wega haha kiriri ni gibati gukorwo ki hau akigura ni ari ukakwire ati na ni ngurire kia ni ona ndekunjira kana ni agurire ndacemanirie na maratathi ngimuria atiriri kai wagurire ngari koguo ni akuria ngari pakagwo ni njui o ndiroka nayo ira pako kwa muhiki Kai ni ndiarerire ni ndikumuririra niki ndunguririo niki muhiki riu woneka riria milioni 4 cioka ri no ni wega tondu riri ni athomire lesson kungikinya ni ukuona ndikuria kindu giaku ohe ucio renda ri thiu muhe ni na ngimuhora na njira nene muno na ngimwira ni reke ngwire hau twakinyania ni ndona katukuremano na ni wega tutigane gia thayu uma wenda guthie no kuohete riu niwe kumwira kana ni ukunjira no unjohete ngimwira Ngai uma wari uguo ni okehe kigo kia nderirie ni kuga no unjohete ngimwira no ariganirwo madana gwikira nguo mbeca nginya muhuko ndana ngigeria kumuririkania anjeriwe kawa uguo tondu wari mwana ungiari mugi ndungiaheaga mbia ni okohe undu wanyitire niki hagia kuririra Ngai na ruo ngimwira hapa ona unjike uguo wangereria ruo ruhana uniki Ngai na githe nduonete no waregete niki Ngai kunjeherania nake no ria ni ndimwendete hapa ni ndamutigire na thina endi atura ndimutindikite nginya maica make marugama miaka 3 ikarite na mundu atari wira ariaga akuriaga na kanyua na kehumba wega hapa wareka niki ariganirwo ni ndagwire hau thi ngirira ngigwa kinja tiga kurira tiga kwirarithia maithori mohinga cio ni uhinga winaguo ni matua makwa ni nduite no thie ngimwira ugu anjira thie ndaringa mburi mwino ni ndukana njethi ni ndaima gwake na kinjira paka iguo ciaku anjiroreire hau
agicoka akihurira muhiki wake thimu akimwira oka agioka na ngari agioka na ngari area riu yagorirwo akinjira this is my dear nderirwo na githungu kwanja ni ndiagire na kana kumugutha kana kumuruma ngiuga ni wega uguo niguo tuite matua maku ndaimagara kinjira uma niwe mucerere ngibanga indo cia mwana wakwa ngibanga nguo ciakwa nindakuire nguo ciakwa kinjira kora tiga tondu ni indo ciothe cia nyumba ni ndagurite mattress everything ndautire kindu ari nakio ona kwa ndabatirie kumukua nguo ingia mukuio ciothe ona iratu atigu guo kinjira akindikaniria nguo ciake kaisi uratigana ru ni ndamenyire ni ndahotire kwigurira ndikanerete muhiki wa mukira na nguo agiukira na nguo kibando nguo njeru ni ciakwa cigiteanio ahikanitie nitakuhikania ahikanitie tene kai ahikanitie no ni wega muno nigetha muthikiririe na mwiroreri tutirario nigetha tumenithie mundu nega kwaria uguo no ni kuri andu ingi muno magereirio gacira kau kana magereire gacira kau na mieri-ini mundu wothe ni ohigaga na ni amenyaga kaundu nigetha ukamenya atiriri strong waku ri kana murugamo waku ri ugakumiriria nwana nigetha muthikiriria amenye atiri twaragia thiini wa tabara ya muthingi ri riu tuke nigetha turuge tondu ndagika citu ni nini ona ngone ndigubatara hindi ingi kana Ngai ni agututaithie tugie mahinda mangi ma kwarangia turuge riu rugaro ruu ruothe ona ngo ni rukumiriria andu ingi muno tuke atiriri ni werwo ume na nima ni gwakinya no nginya ume na muhiki ni agiuka no kana ngari na nguo na bagi na riu megutigwo magikomera indo iria ciuma ciaku indo ciakwa nicio megutigwo magikomera no we riu hindi urauma murango ri ni matua mariku gutuira wi hau nigetha tuke tukirikagia ni matua ma ngoro yakwa maria ndatuira ndigacoka na thutha na ngira Ngai ndongoria ndikanoge kuruira kihiko ringi ni indo ciakwa ciateagirwo nginya balcony ni thi koguo ciandungaga mbere ni ndetire mugogoteni ukindora nginya githura 45 ngihota kuya ngari ni ndacokirio kwi maitu njeri gicagi haya ku ni ku ndacoka nduma na kamundu we ukuigua to ngihurira gathimu madiuma tondu ndiari ni ndetigirite muno horo igie kuma nja kana kugia ndu ni ngoro yakwa yenda ni yenda no igwa mathina make ne ngukiririria na ndire na mundu ucoke uririkane nginya kwa njigora iti ndironaga na ni ndimukiririirie no ru ni agia urugari nginya kahota anyway Ngai ni mwihokeku tuthie na icio ni wacoka mucii ndacoka mucii na mami akenya mukira na kana gakwa ge kanini mami akenderera kana biu tukirera na mami ni ngikara no ni ndambite kugia na kwimena na kwirega ni imagine wikarite tauni ugacoka ningi ni wacoka gicagi wacoka haria ningi urari na ni ngitikira muno na ngienda muno na mami itu akinyenda muno na akinyita na njira nene muno so mami ni karakinyumagiriri ucio tiguo mwisho waku onoko ni aguthukiria onini waku ri tiguo mwisho waku Ngai no aguthondeke tuike kindu kingi kieru na nikio wagithomo ni ndi haha nyumiririe mutumia o wothe wi hau utete mwihoko kana kirigiriro ni nduraga ni tondu wa Ngai I'm a living testimony wanyona ndi haha kiambe njurie tutorete kurikia riu tha ici wi kihiko-ini tha ici ndi kihiko-ini kia mundu uria kana kiongi I'm happily married to another guy okay ndina muthuri Ngai aheire na muthuri wakwa aimire thuru gukiririria na gwituka ikeno cia thi na maundu maingi gukugira mucii kana nake mukonanira ko Ngai atemaga njira nyingi muno tuonanire handu ndetirwo wira agituika agikonio okaga kuu na tukionana muthenya wakwa mbere ku report niguo Ngai aheire mundu tondu ni ndaturite hoete Ngai nigetha muthenya ona wathie wira gukinya wira oguo nake akinyona na akiona mundu au kauma mwandiko hau kana akurutagira wira iricio kana muhetukiri no kawa kiria ni gasi yendagio ku so ni areha gasi kuo oka ni akinyona agituma na njiro ni aranyenda ni na ni ndaririkana ruo ruria ndaiguithitio haria ri ngona aca ni ndigwitikira kuhika ringi tukigiana nake uguo no finally na ni ngigitikira akinjira ni ngukwenda o rio hana to ndamwirio ni nditwana kijira ngukwenda na ciana ciaku uguo hana riu wina twana kana ndina twana twiri no twari twa uria twana twiri kamwe ni Sharon na kamwe ni Abi agikinjitikira uguo ndatariĩ koguo ni no nyende kumiriria mutumia wi hau amenye ni kuri rucio na ungiiga na muno muno guthaitha Ngai no akuhe muthuri tondu ni aheire muthuri ria bado ngoro yakwa yerireirie na nitutwaranite wega haria hothe Joshua ari ndakugeithia muno na njuge kihiko ti kiuru na mundu muraiguithania na ni kuri rucio nduwe uthinikanitio kagwa ukira weri baribe rukungu tondu ni mundu aturaga kithia ke muturire-ini uyu we niwe wokire thi binyika wirore ciana ciaku ungikuo ngicitigira u twambe tutikia atiriri ciana ni cia nyinyweri
hau nyambe njuge ũguo ona korwo maũndũ nĩ magĩthia ũrĩa matake batiĩ ũgathiĩ no njuge atĩrĩrĩ no wega gũkũria rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Kwa rĩu rĩ ngoretwo he kawĩra ndĩrathondeka he juice ndĩrathondeka niĩ ngoretwo ngĩthondeka na nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩega mũno na kĩũteithio wa andũ aingĩ biũ tondũ nĩ ndĩhotete gũteithia andũ through juice ĩyo. Ĩkoragwo ĩ juice ya boost immunity ona boost mũndũrũme tarĩ agwĩte. Ti ũcũrũ ningĩ nĩ juice. Nĩ juice. Rĩu amenyerete kwĩragwo ũhoro wa ũcũrũ. Ĩtagwo kamathuka kana V-Power. Tondũ ngari ĩngĩkwo service ĩkĩrwo V-Power nĩ ĩhotaga gũthiĩ. Injini ndĩngĩkorwo ĩ same na ĩyo ĩngĩ. Koguo ĩtagwo V-Power. Tũgwethera kĩeheji. Tũkũrehera kĩeheji. Nĩ egũbatara. V-Power na nĩ ndawa ĩkoretwo ĩ njega mũno through gũtukania matunda indo iria ithuĩ enyewe tũrĩaga. Matunda ta marĩkũ na marĩkũ? Matunda marĩa ndukanagia nĩ cactus. No he kĩndũ itegũkĩgweta ĩyo nĩyo thiri mũno. Cactus na pineapple na turmeric, ginger, rosemary, okay, a lot of fruits. Hatirĩ kĩndũ atĩ gĩa kũnũra mĩri na kũu no matunda na magakorwo me ũguni mũno. Hena kamwe itegũkũgwetera tondũ nĩko sweet ĩrĩa main tondũ ndigũkwĩra ndũkae ningĩ gũgĩthiĩ gũthondeka. Niĩ no ũheire juice inyuĩ. Juice nĩ ndĩkũrehera ihinda rĩrĩa rĩgũkinya rĩakwa nĩgetha rĩakwa gũcoka gũkũ gũgĩkinya Ngai nĩ ekwenda ngũrehere ũnyue nawe wĩigue ũhotaga gũkĩgĩa na mathagu ma gũkĩũmbũka na ndũgakĩrege gũkĩruta wĩra. Niĩ Ngai nĩ ahete mũciĩ mwega. Rĩu rĩ ũkoretwo ũgĩthondeka juice? Ngoretwo ngĩthondeka juice. Na nĩ wagĩire mũciĩ ũngĩ? Na thutha wa maũndũ nĩ story ĩrĩa ndarege wa time no nĩ tũrĩgĩũka kũmĩrĩkia ũgĩtũrehagĩra juice nĩgetha onayo tũkĩkorwo gũkũ gwitũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo advertisement ĩrĩa rĩu atĩ nĩ tũkĩendagia mawĩra ma andũ nĩgetha nao magĩkorwo magĩkũra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Rĩu nĩ njũĩ na wĩra ũcio waku nĩ tũkũũkũria na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe mweke ũcio. No wega gũkĩmenya atĩ nĩkĩ woheire kĩremba hau tũtindu na tuira? Thengiũ mũno. Reke njuge Joshua thengiũ Ngai akũrathime tondũ nĩwe wahunjĩirie. Ũyũ mũthuri nĩwe gũtũma woe kĩremba? Nĩwe gũtũma njohe kĩremba. Nĩwe wakũhunjĩirie? Nĩwe wahunjĩirie. Na wena kĩremba? We ndarĩ kĩremba no arereirwo Gĩkũrinũ-inĩ koguo mũthingi wake nĩ wa Ũkũrinũ agĩkĩhunjĩria. Niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ nderirĩirie kuoha kĩremba mũno na rĩrĩa ahunjĩirie na agĩkĩndwara kanitha kwao rĩ ndona ũrĩa ndamera hũrwo rĩ na kĩgoco gĩ kũu rĩ angiuga gũkũ nĩkuo. Akĩnjĩra niĩ tiwe wandindĩkĩrĩirie no nĩ kũhunjĩria ahunjĩirie ngĩmwĩra niĩ no nyende niĩ nĩ nyendete kuoha kĩremba na tũgĩthondeka mũthenya wa gũkuohwo kĩremba na ngĩgĩkĩrwo kĩremba mũtwe na ngiuga ngie na rũri rĩu onakorwo ndĩratungatagĩra Ngai itarĩ kĩremba reke ngie na rũri nĩgetha ngamenyekana ĩrĩa nĩ ng'ondu ya Mwathani na nginya kanjũ nĩ ndakĩheirwo. Rĩu wĩ ndungata? Ndĩ ndungata ya Ngai. Ndungata ĩhumbĩtwo thũmbĩ through kũmĩrĩria marugo atuĩka kĩndũ kĩega nĩ thondeketwo nĩ Ngai. Nĩigua gĩcinga kĩrĩa kĩrutagwo riko niĩ ndĩ mwene ũrutĩtwo riko nĩ Ngai na nĩkĩhotete kũrũgama wĩtĩkio-inĩ. Muona ndĩna gakuo gaka nĩ gĩcinga kĩrutĩtwo riko nĩ Mwathani na nĩngĩte na gũkena tondũ kũhonoka na kũrũmĩrĩra Ngai na gũkinya nginya ciake kwĩna umithio ndĩ mũira wa ũndũ ũcio. Rĩu rĩ wĩna ndagĩka 3 warĩrie mũtumia ũkinyĩte kwĩmena kana mũndũ ũkinyĩte harĩa rĩngĩ nĩ agĩkinyire situation agĩteo kana maũndũ magĩkĩritũha kana gũgĩthiĩ ũrĩa we atatanyaga kana ateciragia no rĩu rĩ nĩ akinyĩte handũ tondũ hau nĩho no twĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ndagĩka icio 2 kana 3 we nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ successful mũtũrĩre-inĩ? Niĩ kĩrĩa ngũgweta mũno gĩkorwo gĩ successful harĩ niĩ mũno nĩ gwĩtigĩra Ngai na gũkorwo niĩ ndĩtigĩrĩte mehia na kũrũgama wĩtĩkio-inĩ ona rũtumo-inĩ rwa ũthingu. No nyende kũũmĩrĩria mũtumia wĩ hau nja ũrathĩnĩka tondũ nĩ ũthinĩkanĩtio na ciana ciaku mbere we mwene ambe wĩyende ona wĩĩtĩkĩre wambe ũrore rũciũ rwaku tondũ rũciũ rwĩna bata mũno gũkĩra ũmũthĩ. Ũcio tiguo mũico wa gũtũra. Ngai no akũhe mũthuri ũngĩ. Kwĩna mũthuri kanitha arahoya mũtumia tawe na ũngĩiga wega na ũthaithe Ngai na wĩtĩkie Ngai nĩ aheanaga ona nĩ ũkũgĩa mũthuri. Koguo ndũkemene wĩyende nĩ kũrĩ rũciũ na Ngai nĩ egũgũthondeka. Asante sana. Watũthondeka juice cia Mandaci. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda juice. Heana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0719 143 085. Kahora 0719 143 085. Asante sana. Na hau nĩho tũgũkinya mũico wa tabarĩra itũ ya mũthingi mũthenya wa ũmũthĩ na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgacemania gũkũ gwa Kĩheo TV
na gikorwo wi hau no nawe ni ugereire to maundu na rĩngĩ na karugano kega kana undu ngida tukorwo tukiranĩria nawe njerie kũrĩra mũno wa Facebook MC John wa Gĩthomo Official tukorwo tukiranĩria nawe wega thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthingi tukakumenya atĩrĩrĩ nĩ matua matumaga mũndũ arũgame wega nĩ matua nĩ harĩa wambĩrĩirie ũgĩtuĩra matua atĩ kuma ũmũthĩ ndigeka ũndũ kana kuma ũmũthĩ ndigeka ũũ hau niho thabarĩ yaku ya mũtũrĩre mwega yanjĩrĩirie. Njĩtagwo MC John wa Gĩthomo, tucemanie hĩndĩ